If you listen now and watch social media, sometimes it's getting hot, especially maũndũ makonainie na ũngai. Kũngĩona mũndũ ndagoka ũhĩtũkĩte, okorwo wĩ wa weak faith, ũngĩthikĩrĩria nĩ ũgũtigana na ũhoro wa ũngai. Ndĩraiguĩte mũndũ arĩtie atĩrĩrĩ, o kũu social media aroria atĩrĩ, angĩkorwo Ngai nĩma nĩ atwendaga tũkorwo ikenero rĩ, kũu akoragwo na tũgakorwo hamwe nake rĩ, atũrehete thĩ no gwĩka atĩa? Tũkĩanga tũigire oro kũu. Ithe ndangĩ atũtwarire kũu. You know, that's a tricky question. And is a question ĩngĩkorwo he mũndũ tu ũtekĩte study yake na akamenya, nĩ egũthikĩrĩria mũndũ ta ũcio na mũndũ ũcio amũcũĩ raithi mũno. Na mũndũ ambĩrĩrie kwĩyũria, na ti itherũ rĩ, kwaria ũhoro wa ma biũ rĩ, angĩkorwo ithe ũcio witũ wĩ igũrũ nĩ atũbataraga kũu rĩ, na githĩ kũu tikuo angĩakĩrekire twĩke atĩa? Tũikare. Tũikare. Gũkũ thĩ atũrehire kũrĩa thĩna rĩ, nĩ atĩa hau? Atũrehire nĩkĩ? Ekire ũguo nĩkĩ? Wagĩcoka ũgacoka ũkaigua atĩrĩrĩ, arabu mũndũ ũcio agathiĩ na mbere akiuga atĩ you tell me and atĩ ũcoka ũnjĩre nĩ Ngai ũrĩkũ ũcio ũkũmũrehe gũkũ thĩ na handũ ha amwambatie kũrĩa igũrũ, mwehia yamwambatie kũrĩa igũrũ, akamũpanicĩre kuo, ningĩ akarehe mũriũ. Kaĩ atendete nginya mũriũ ũcio? Ũngĩkorwo wĩna kawĩtĩkio kanini. Kawĩtĩkio kanini. Tondũ gũkũ rĩu social media-inĩ kwagĩire andũ a mĩthemba tene kũrarĩ kwegega. Gũtirĩ mũndũ ũtaragia. Gũtirĩ mũndũ ũtaragia, mũndũ akirakira enda likes na comments nĩ aramenya kĩrĩa guka. Ona andũ aingĩ megũkua mũno. Megũkua mũno tondũ kũu gũkũ social media nĩkuo ũcemanagia na mũndũ agakwĩra atĩrĩrĩ. Angĩkorwo wĩna cukari. Cukari ndũgakũmakie. Cukari ndũgakũmakie. Kĩndũ kĩrĩa ũrabatara gwĩka, na hĩndĩ ĩyo ndagĩtarĩ hau nĩ akwĩrĩte maũndũ marĩa agwo nĩ gwĩka. Kĩndũ kĩrĩa agwo nĩ gwĩka, kĩndũ kĩa mbere. Wanyita? Ona tiga ndagĩtarĩ ndagatinde kũhenia atĩ ndũkarĩe ngima. Na ndũkarĩe indo iria ciĩtagwo carbohydrate. Arakũgiria nĩkĩ na mwĩrĩ ũmbĩtwo ũrĩage indo icio? Wanyita? Agakũ-prescribe-ĩra mũtĩ. Mũtĩ wa, nĩwona mũtĩ wa mũbera? Nĩwona? Guava. Nĩwona mũkũngũgũ? Ũngĩ wanyuithĩtie wagathirwa nyamũ anga ciĩtagwo ndũ. Rora agathirwa akiuga nyamũ ĩno ĩrahĩa ĩkahana njohi. Na nĩ ũthiĩte thibitarĩ na ũgathimwo, no kerwo thĩna waku nĩ cukari. No kerwo ndũga kĩna na kĩna no nginya ũtige kũrĩa. Na ihinda rĩna ũkahũthagĩra kĩna na kĩna. Ũkaigua mũndũ oka kũu social media. Akwĩra Ngai ndakũmbĩte mwĩrĩ waku ũremwo nĩ kũhandwo cukari. Aca. Thĩna ti cukari. Ona thĩna ti insulin. Aca. Thĩna no atĩ we problem ĩrĩa wĩnayo no kaũndũ kanini mũno ka pancreas yaku. Pancreas yaku nĩwe ĩtarahota kũhandwo insulin. Na ndawa ĩrĩa, tiga na ndawa, iga ndawa thĩ. Mũkũngũgũ. Ũnyite mũkũngũgũ. Ũtherũkie mũkũngũgũ. Ũnyue thikũ 30. Ũgoka haha ũtwĩre. Ũgoka haha ũcomment. Ndakwĩra kwĩna ngũrũki. Ũthiaga kũu Ndakwĩra mekũraga andũ. ũkona o mũndũ arũgamĩte mũtĩ-inĩ akauga mũtĩ ũyũ, nĩwona mũtĩ ũyũ. Mũndũ wothe ũkoragwo na thĩna mũna. Atĩ ndũĩ benefits. Ndũĩ benefits ya mũtĩ ũyũ. Atĩ mũtĩ ũyũ wĩtagwo kĩna. Na botanical name wĩtagwo na. Wĩtagwo na. Mũtĩ ũyũ nĩ ũĩkaine na kũbalance cukari. Mũtĩ ũyũ nĩ ũĩkaine na gũtũma ngothi yaku ĩikare wega. Mũtĩ ũyũ nĩ ũĩkaine na wĩna nyamũ ciĩtagwo lycopene. Cia kũhũrana na kĩndũ gĩtagwo cancer cells. Akagwata terminology. Ũkambia kũnyua. Wĩtagwo atĩa mũkigĩ? Ndiũĩ kwanyu mũwĩtaga atĩa. Noguo mũkigĩ. Ũtuagĩrwo mbũri. Nĩ mũkigĩ. Rĩu wĩra waku nĩ wa kũhũrĩra mũtumia. Aro, nĩ ũkinyĩte? Kana wĩha? Ngugaga atĩrĩrĩ, maĩ marĩa makwa nyuaga rĩ, nyonie ta matigarĩte gĩkombe kĩmwe. Ngugaga atĩrĩrĩ, ndũkĩgere hau handũ ng'ũĩ, ũtue mĩkigĩ ta ngundi nyaĩ, na ndũgatue ĩrĩa mĩkũrũ mũno. Rĩendaga ĩno soft ĩno ĩrakũra. Maraigire tũnyuage ĩno soft. No, na ĩkĩambe ĩthambio wega na maĩ ma mũberethi maraitĩka. Na nĩ maraigire ndũgatue ĩrĩa ĩna tũmatunda. Na mbirũ. Iria irĩagwo nĩ thonjo. Kwĩ andũ maciĩtaga mbirũ na kwĩ kũndũ gũciĩtagwo ngigĩ. Icio iria irĩagwo nĩ thonjo. Ũkahũmbũta ĩ. Yes. Ũkahũmbũta. No atiganire na ndawa cia ndagĩtarĩ. Ũkahũmbũta kũhũmbũta. No itingĩgũthũkĩra, mĩkigĩ ĩragũthũkĩra. Ndĩngĩgũthũkĩra ĩkĩrĩagwo nĩ mbũri. Mĩnyamũ ĩrarĩo nĩ mbũri. Ndĩngĩgũthũkĩra. Atarĩ o ngothi ũkwagĩria. Ũkaugaga atĩ wambĩrĩria kũnyua watiganĩra na ndawa cia thibitarĩ ũrĩa wagĩrĩte. Gũkũ social media andũ mathondeketwo magathũka mũtwe. Gũthondekwo kũrĩa gwĩtagwo gũthondekwo. Gũthondekwo kũrĩa gwĩtagwo gũthondekwo. Thĩna wa higo, thĩna ũcio wa ũhoro wa mũrimũ wa cancer. Maragia makaria nginya ũhoro wa stroke. Yes. Gũtirĩ kĩndũ matakwĩraga kũu. Na makwĩra andũ tigana na exercise, tigana na kĩ. Atĩ thĩna waku Ngai ndakũmbire ũguo. Atĩ gũtirĩ mũrimũ ona ũmwe ũtakoragwo gũkũ, ĩkoragwo gũkũ na andũ othe. Na mĩrimũ yothe ndawa ciothe ciĩ mĩtĩ-inĩ. Yes. Ũkaigua kwĩra wĩna nyamũ ĩno ĩtagwo arthritis. Na nĩ ngiĩte kwa ihinda tondũ ona nĩ very expensive kũmĩ maintain tondũ nĩ ĩrĩ ruo mũno. Arthritis nĩ ruo rwa joint. Na Ngai akũmbĩte joint ciaku irute wĩra mahinda me mothe. Mahinda me mothe. Kĩrĩa thĩna waku wĩna kĩo mũnene nĩ kuga atĩ gatagatĩ ka joint ĩyo na ĩyo ĩngĩ nĩ hakoragwo na maĩ makoragwo ho. Maĩ macio makoragwo ho nĩ mathiaga makĩnyihaga. Na mathiĩ makĩnyihaga no ũndũ ũrĩa ũrakũra nĩ mendaga kĩndũ kĩngĩmongerera. No rĩu nĩ ũndũ wa indo iria tũrĩaga nĩ twamenyerire kũrĩa irio itangĩtũteithia na itangĩongerera maĩ macio. Rĩu kĩrĩa kĩngĩgũteithia mũno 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 makĩria nĩ ngwacĩ. Na ti ngwacĩ kũrĩa, etha ngwacĩ ĩrĩo njigũ oro ũguo. Mĩburendi wega, ũcoke ũmĩhinye na wĩkĩre maĩ, nĩ ĩkũruta iria. Iria rĩu ũkanyuaga ikombe igĩrĩ o mũthenya. Ũnyue thikũ 30, na makagĩrĩra mũndũ thikũ 30. Nĩ ũkwambia kuona maumĩrĩra. Mũgathiĩ ũgethagia supplier wa ngwacĩ. Wethaga supplier wa ngwacĩ. Mũndũ ũrĩ kũragĩra ngwacĩ, nĩ akwĩra ti ngwacĩ ciothe. Nĩ ĩrĩa ndune. Ngwacĩ ndũĩ nĩ ĩrĩ iria. Iria rĩu. Kana agagũtũma mũrĩo-inĩ, ona mũrĩo nĩ ũrĩ iria. Ũtherũkie mĩrĩo. Agũtũma ũtherũkie mĩrĩo. Tũtũ twa gũkũ twa mũthia-inĩ. Twa mĩthia-inĩ. Ũnyue atĩ kwanja ĩgetagwo mĩrĩo ĩtagwo atĩa na gĩthũngũ? Ndiũĩ, no nĩ mĩrĩo ti. Mĩrĩo ti. Rĩu ũgacoka ũkerwo atĩrĩrĩ, kĩrĩa ũrĩkaga, wethe mahuti macio ma mĩrĩo, ũmomithie. Wanyita? Ũmomithie. Wona moma wega rĩ, no ũmakiraci. Ũmakiraci. Warĩkia kũmakiraci rĩ, hwaĩ-inĩ ũgĩkoma rĩ, ũgoka na maĩ mahiũ. Ũgekĩra iciko igĩrĩ cia mĩrĩo hau. Ũkanyua rũcinĩ ũtarĩte kĩndũ. Ũnyue thikũ 30. Arthritis ĩthire. Ũkua Jesu atokĩte we. Ũratarĩria na twetereire ũhingũre Mansai Mohapo Clinic. Akĩrĩ meragwo gũkũ. Ĩthi ũhoro ũrĩa maheagwo ngĩthikagĩrĩria. Nĩthikagĩrĩria acio na ngathikĩrĩria aya a ciũria cia gĩkristo. Acio megũtũninĩra andũ tũthũke mĩtwe. Tondũ rĩu rĩngĩ kĩrĩa rĩrĩa wacenjia already hakiri ciaku nĩ ciakwĩra nĩ ũragĩire na kĩhonia. Yes. Koguo hakiri ciaku nĩ ciambĩrĩria gũset mwĩrĩ waku nĩ mũragĩire na kĩhonia. Kĩndũ kĩa mbere wambaga gũthiĩ gwĩka atĩ kũ Google. Benefit cia kĩwerũ. Sweet potato vines. Mĩrĩo ĩyo. Mĩrĩo ĩyo. Na nĩ mokona. Hena maũndũ mandĩkĩtwo. Hena maũndũ mekĩte atĩa? Mandĩkĩtwo benefits cia mĩrĩo. Ũkona hena maũndũ ma ndĩngĩkũraga mĩrĩo. Nĩ mbũri, nĩ ĩrĩagwo nĩ mbũkũ. Ndĩngĩkũraga. Ti poisonous. It's not poisonous. And even most of the trees. Mĩtĩ mĩingĩ rĩ, nĩ ndĩngĩkũraga. Kwoguo rĩ, rĩu no mũndũ ambĩrĩria rĩu gũkũharakica na agagwĩkĩrĩra thikũ 30. Yes. Na gũkwĩra ndũgatigithĩrie. Na ndũgatigithĩrie. Na ũnyuage rũcinĩ tene ũtembĩte kũnyua kĩndũ kĩngĩ. Yes, nĩgetha ĩgakiria. Agacoka agakwĩra we okorwo nĩ ũkũrĩa kĩndũ kĩngĩ ũrĩe thutha wa ndagĩka 30. Ũtũraga bara ũthiũrũrũkaga ũragia andũ kũndũ kwĩna mĩrĩo. Wathiĩ gũthuguma mathugumo ma ngirini ũkaiga biũ nĩ ndambĩrĩria kũhona. Mathugumo ma ngirini. Ũgũkua tũtakinyĩte 2032. Na ndagĩtarĩ athire agĩgwĩkĩra ithimi. Ũgĩthiĩ thibitarĩ no ũgĩthimwo, ũgĩthiĩ thibitarĩ ĩngĩ ũgĩthimwo. Ũkĩrwo wĩ mũrwaru. Ũkĩrwo wĩna thĩna ũcio wa higo. Kana nyamũ ĩno ĩtagwo atĩa ĩno ĩngĩ tiga arthritis. Ĩno ĩnyitaga kĩara gĩkĩ kĩnene. Uric acid. Uric acid, gout. Kaigua mũndũ okakwĩra uric acid. No ũhoro ũcio wa mwĩrĩ waku ũkorwo nĩ ũthondekete proteini nyingĩ. Na rĩu proteini ici mwĩrĩ ndũhotaga kũ-absorb ciothe. Nĩ ũcithokaga mwĩrĩ ũgacithondeka ciĩ ta mahiga na wethaga kũndũ kũrĩa kwega ũngĩciga. Kũndũ kũrĩa gũtarahũthĩka mũno. Ũkaiga joint-inĩ. Nĩkĩo ũigaga joint-inĩ. Rĩu kuma hau nĩ atĩ joint icio nacio tondũ rĩngĩ iti active ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ ciambagĩrĩria kũrĩa na tondũ uric acid ĩyo nĩ yahana tũmahiga. Na rĩu kĩrĩa ũrabatara ti ndawa ici cia mũthũngũ. Ũrabatara kĩndũ gĩkũhota gũcimutheni kũhana tarĩ randa kĩrahũra tũhiga tũtũ nĩgetha tume tũmumuthũke tume twĩthĩ ta mathugumo. Yes. Na nĩwona kĩbũgũ kĩbũgũ kĩa mũkorobia kĩu ndũgate. Kĩu ndũgate. Kĩu nĩkĩo kĩu nĩo nĩ ndawa. Arĩ wathiĩ wathoma. Ũkera mũtumia ta thikĩrĩria reke tũigue hau tamba ũtige reke tũigue hau tondũ wamenya ĩno yakwa kũgũrũ gũkũ rĩu nginya gũtirakinya thĩ. Atĩ ũgakĩbũgũ kĩa mũkorobia tondũ kĩrĩa wĩra kĩrutaga ũgakĩngirĩti. Atĩ kĩu ũngirĩti. Ũngirĩti kĩbũgũ. Rĩu ũrĩkoraga mũtumia kwĩra nĩ ũthire thoko. Nĩho ndĩrenda kũgera nĩ haha Rũirũ. Mena mĩkorobia. Kuo. Ndũkĩoe tarĩ Meru na Meru ĩ. Araugĩte ibũgũ cigana? Araugĩte 2 per day nĩgetha ũgacoka ũgaciĩkĩra ũgacitherũkia wangirĩti ũgacoka ũgatherũkia ũgacoka ũgakera maĩ macio ũkareka mahore. Mĩkorobia nĩ ĩgũtũma thiĩ gĩcagi. Tokana ya 200. Rĩu ũngĩkora ciana irĩte mĩkorobia kĩrugĩ kĩa mbere kĩbũgũ kĩha. Tũkũigĩire wega. Ũkaigua atĩ nĩkĩigirwo wega kĩ birinji. Arĩ gũtagĩthiĩ gĩkamere na kũu mũgũnda. Kĩ birinji nĩkuo ĩigĩirwo. Nĩgetha ũke ũngirĩti. Ũke ũngirĩti kĩbũgũ. Gĩkuonie ngauti. Na ndũĩ ũgwetera thikũ 30. Thikũ andũ mararutithia andũ mĩnyonjo gũkũ na mawĩra ma ngoma. Tondũ macio nĩ mawĩra ma caitani. Mũndũ okĩrire rũcinĩ akũhe ma prescription matarĩ na kũrĩa marĩ. Na egũkũ kĩrĩa egũkũ TikTok, Facebook na kũrĩa kũngĩ. We kũu no kwambĩrĩria nĩ followers ena bata nao. Yes. Na mũndũ tawe nĩgetha wacoka wakĩmũria atĩ ũraugire ndukanie na kĩ kĩngĩ agĩkwĩra ũke kiriniki-inĩ yakwa. Ũka kiriniki-inĩ yakwa. Ũka kiriniki-inĩ yakwa kana tũma mbeca cia consultation. Ũkanyua thikũ icio thikũ 30. Ũnyuaga maĩ ma kĩbũgũ. Mbegũ ya ikorobia. Ũkariga andũ makarigagwo nĩkĩ no gũthera ũrathera. No ngauti ndĩrathira. Tondũ kĩbũgũ gĩtirĩ ũndũ kĩngĩgwĩka mwĩrĩ. Kĩngĩgwĩka atĩa? Gĩtirĩ ũndũ kĩngĩgwĩka. Ona kĩara kũrĩa ndawa ici mũthiaga thibitarĩ kũheka cikoragwo ciumĩte kũ? Rĩu kũu reke ngwĩre. Na ndakwĩra kũu social media. Kũu nĩkuo mũndũ ũrĩa wetagwo anga kĩ nĩkuo akoragwo. Ona ngwĩciria nĩkuo arĩ rĩu. Ũrĩkũ? Ũyũ gũtuĩkaga wĩtagwo Antichrist. Kũu akĩrĩ kuo arĩ. Yes. Wakamũrĩa mũmenyete nĩ agarũranirie maũndũ mothe rĩ. Kaĩ matagakorwo me magarũrũku. Tondũ andũ nĩ marathikĩrĩria. No, people are listening. Are listening and starting questioning. Tarĩ mũndũ agĩkũria atĩ for example akũrie angĩkorwo Ngai arĩ na bata nawe mũno ũkorwo gwake rĩ. Aregire gũkũmba ũthiĩ gwake direct nĩkĩ? Akĩamba gũkũrehe gũkũ kũrĩa kwĩna danger ya mehia. Arakũrehe gũkũ gwĩka atĩa angĩkorwo nĩ akwendete? Agĩkũrehe gũkũ barabara cikoragwo ci cia kĩrĩa? Ci cia tĩri. Na gwake barabara nĩ cia kĩrĩa? Nĩ cia thahabu. Nĩ cia thahabu. Ũkaigua mũndũ ũcio akwĩra ũcio Ngai waku ndakwendete. Ũcoke agakwĩra mũndũ ũrĩa ũkũhendetie mũno nĩ mũhunjia waku. Tondũ akwĩragĩra indo ingĩ kũu iria we onake atarĩ ona. Yes. Ũkĩra ũkaiga na mũndũ ũcio anga nĩ araria Tondũ we. anga mũhunjia akwa nĩ athiĩte kũu ĩ. Teka atĩ Ta horohoria hau tũigue. Wambui tanjĩkĩre gatoti kangĩ hau. Njĩkĩre toti ĩngĩ hau ũrĩa araria ũyũ. Ĩĩ, ũkambĩrĩria gũthikĩrĩria gũ-question kĩndũ gĩtagwo faith yaku. Exactly. Yes. Misleading. Exactly. Ĩĩ. The same with some of these I don't know they are herbalists or they are who. Ĩĩ. Ĩĩ. Amwe ti herbalist. Na nĩ nutritionist. Ĩĩ, ona ti no mũndũ tu agokĩra agetha kamũnyonyo ũkamenya social media no wone mbia. Ĩni. Yes. Nĩ ũkuona followers. Yes. Wone mbeca. Ĩĩ. Ĩgũkũhenia andũ. Tondũ rĩrĩa woka wagwetera andũ kĩndũ gĩtagwo thĩna wa higo, wagwetera andũ thĩna wa ũhoro wa arthritis, cancer, maũndũ marĩa na cukari, maũndũ marĩa ũramenya atĩ gũtirĩ mũciĩ kana homestead. Ona Wambui waheana rĩga nĩ wamwĩrire atherũkie mbegũ ya avocado. Ĩkauma kĩndũ rĩ. Ndiũĩ kana ũramĩtherũkia ũnyue maĩ macio kana nĩ ũcoke ũmĩigĩrĩre metha-inĩ na wethe gacumbĩ. Wethe gacumbĩ. Andũ mahũrithĩtio mĩnyonyo gũkũ. Mĩũru ta kĩ? Andũ mekũrĩa mahuti. Ĩĩ. Mahuti? Ĩĩ. Mahuti andũ nĩ mekũrĩa. Makeragwo icio nĩ ndawa nĩkĩo Ngai ombire mũndũ akĩmũiga mũgũnda-inĩ. Ĩĩ. Ndamũigire thibitarĩ. Na no wega tondũ ũguo noguo gũkĩrĩ. Ĩĩ. No rĩu the problem nĩ atĩ rĩngĩ na rĩngĩ you are misdiagnosed. Yes. And then even the prescription is wrong. Ĩĩ. Ĩĩ ndagĩtarĩ ũcio waku. Ĩĩ ona mũtĩ ũcio ũrerĩrwo ndũrĩ handũ nĩ ndawa hihi no ti ndawa ya mũrimũ ũcio ũrerwo. Yes. Yes. Tondũ kwĩ mũndũ ũkwĩra etha mũtĩ wa mũiri. Ĩĩ. Okorwo nĩ ũgiĩtwo nĩ ndutu. Yes. Wĩkĩre ũtherũkie maĩ macio wega. Ĩĩ. Ũcoke wethe kĩndũ gĩa kũhũra. Yes. Ũhũre gwaku wega. Ĩĩ. Wone thuya icio nĩ ciora. Ĩĩ. Ũkũrĩo nĩ thuya tu. Mũiri ndwonagia ndutu. Aca. I'm telling you.